Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, Moho wa Kenya Kwanza waugire woya wathani nĩ ũkanyihia ngombo cia bũrũri, no ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa President Ruto ararũmanĩrĩra naguo, akĩũria andũ othe marĩhe igoti. Kũringana na bengi nene, bũrũri wa Kenya ũrĩ na ngombo cia mũigana wa ciringi trilioni 8.7, iria nĩ makĩria maita merĩ ma bajeti ya bũrũri, ndeto ĩrĩa President Ruto augĩte nĩ ekũgarũra. Na mimi nimefurahi sana kwamba Kenya sasa sote tumeunganisha mawazo yetu na tumekubaliana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wakona hii na kona ile, sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu. Mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũnganirie ciringi trilioni 2, no nĩguo rũnganie mbeca makĩria, thirikari ĩrageria gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ marehithania na kwaga kũrĩha igoti. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahatĩrĩirie ũngania wa magoti nĩ mũtuthũko wa COVID-19 ũrĩa ũhatĩrĩirie biacara nyingĩ, iria imwe ciacio ona ũmũthĩ itarĩ ciacoka harĩa ciarĩ mbere ĩyo. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale, badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. Na ithuothe tikanoga nĩ gũcokia ngatho na kũmũrutĩra wĩra na kũmũririkanaga na kũmũhoyagĩra na mũno kũgitĩra biacara cianyu, nĩgetha mũndũ aumagara akainũka na kanyama onokorwo nĩ gakuota. Makĩria ya ũguo, nĩ ahete mũkana honge cia thirikari gũkararania na KRA igũrũ rĩgiĩ ũrĩhi wa magoti, akiuga handũ ha ngarari ta ici, honge ici ciagĩrĩire gũikara thĩ na KRA na kũmenya ũrĩa mekũrĩha magoti. Idara za serikali badala ya kulipa ushuru wamepeleka KRA kotini. Tumewaambia wachana na kotini, endeni mfanye mazungumzo na KRA, mtoe mpango na taratibu ya kule ya kulipa ushuru polepole, tuache kusumbuana kotini, kwa sababu mawakili ndio wanapata pesa na serikali inapoteza. President Ruto auma kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Ruai akĩheana ndũmĩrĩri ĩno, kanitha-inĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Mark Kariuki.